Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwendekithia Kenya makorwo makĩhoroherio ngarama ya ũrĩhi wa thitima, thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya Charles Keter nĩ ĩranĩire kwambĩka mĩbango mĩkinyanĩru ĩrĩa gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩrio. We will see the cost coming down. It's a gradual. It is a investment which we are not done for long in terms of the transmission line. We completed last year the transmission line from Suswa, Isinya to Mombasa. We are now running 100 megawatts of geothermal to Mombasa. So we are using less of the thermal power plants which we used to run 300 megawatts for the coast region. Kũringana na Keter, harĩ mĩaka ĩtano yũkĩte, rũhonge rwa thitima rũgũkorwo rũkĩiga keheri-inĩ $14.5 bilioni iria ikũhũthĩka gũkinyia thitima ituri ciothe cia bũrũri. We are launching this national strategy to cover the areas whereby we don't have transformers, very remote areas where we'll need to do some mini grids, etc. And therefore it is good for a country to have a strategy. How do we cover Kenya so that we are 100% coverage in terms of access to electricity? And that is why we put together the team to work on it. Ningĩ Keter nĩ agwetete mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa ministry yake ĩtanyĩte kũhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũigana wa thitima nĩ wongerereka, ũndũ ũrĩa ũngĩtigĩrĩra thogora waguo nĩ wanyiha. If you see the bills of November, most of them have a reduction. I mean, the cost of power is a combination of a lot of factors. It cannot come down within a day. It's a process. Some of the areas like now, the west part of Kenya, we are doing power rationing. Not because we don't have power, we have power, but we are constrained by the transmission line, the one or carrier Lesos Kisumu. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ndũhotete kwĩhonia harĩ thitima iria ũrutaga, kuona nĩ wĩkoraga mahinda kwa mahinda ũkĩgũra thitima kuma mabũrũri mangĩ ta Uganda na Ethiopia. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.